wa Isurano, mwaka wa machaguano. Watu wachaguane na watu wa Nyandarua bado watakuwa kwa debe. Yakwire noko nyumite kuri Nyandarua gicago akoni ndacaguranite kuo last time ri no guthama githama no thame ni tondu ona no njae guthama no he mundu ngikira ndimurie tiriri higwani ndaturaga njiguaga utongoria wa kuria State House. Yes ngamenya atiriri ati ungienda gavana uria twacagura ri niguo twacagura mundu okone kuingira State House ri nginya thigari ire ikoragwo haria ngeti twicigagira ati ona ndungera gukuhiriria hau ri niguo ati weithiaga ikaroga maikamuhurura thurutia ikamura munene ari kuu thiini agwetereire we niguo ingira kana tumaundu twatu wabici ire yothe ungienda kuingira Nyandarua ri Nyandarua ni megukorwo ballot box-ini ona mwaka oro uyu na ni megucagurana andu a Nyandarua no ni ndetigirire Nyandarua na ngitikia andu akuu ni resilient uria ndathire na kuu hindi ingi mwanake makija atiriri taimo guko ngejetia ngiri no ngweneire thutha wa wiki inya raigua ati taimo guko ngejetia ngiri nongo nire thutha wa wiki inya nongo ngunia ya waru ri ai taru ingihakura kwa Wajona ri ona mahe marebe meri ri oke njikuruke kura kwa Mugui ri na mahe marebe meri ri na ndirakwira ati munengere mbia akagure ako ni kuoya arahoya cia kuhe nyinuke nacio na ni kuoya guthie kuoya no ndera mecio ire ikumbi no ngiri ri ngiri yenyewe no ndimweire mweri cash money endi akahe yes Nyandarua by the way Nyandarua ni kundu gukwenda kurorwo wega muno na andu a Nyandarua ni andu mekwenda maikare thi meurie ciuria o ene tondu I think thiini wa gicigo kia Mount Kenya ri na area icio tuturanire nginya Nyandarua ri Nyandarua ikoragwo imwe ya itagwo county iria ithutha muno na togukorwo ithutha by the way na ithutha maundu-ini maingi muno tondu wa riri ukoraga nginya taru hindi ino ya kiria ri hindi ino ya COVID ri ni urakoragwo na andu aingi mararigitagwo mararehagwo Kiambu aria angi magathie Naikuru ukarigwa ati Nyandarua gutari thibitari na gukiri neno itagwo JM Memorial atiriri atakirita rimwe ukaigua nginya kuria oko ni kuria Naikuru kana gu Kiambu ri ukaigua kwina oko ni mundu wa health akiuka na ndagitari akiuga atiriri ati kwina overwhelmed ni undu wa andu aria mari Nyandarua moka marigitirwo Kiambu kana Naikuru urenda kuja Nyandarua ni moko ballot box-ini no megucagurana magacagurana na uria etagwo Ithaka Mwangi uria wari kuo mbere iu ni marutire araigire ni arenda ogite kiu koguo he kaundu atarikitie ni arenda gucoka ku arikie ndirikanaga hingo kaundu arenda gucoka ku arikie wacagura no uguo ri nake witagwo Kimemia ri ona hindi andu mahire president mathina makonainie na Nyandarua president we mwenyewe akiuga atiri egukorwo gavana namba 2 kuu na tukimaka muno tukiuga Nyandarua irikorwo na magavana meri warikana tukiuga guo uyu ungi ngwiciria ukoragwo guo nderire namba 2 wira uria waguo kurutwo ngiriri oro uguo ni Nyandarua ri anu Nyandarua ni nene muno tondu natari udani wa wandu e Nyandarua kuria Samata ni nene tangi na guthie nginya kundu gwitagwo Ndogino ucoke thie na weriganitie na nginya kiria Laikipia gacoke karigania na Naikuru ta imagine gacoke karigania na Kiambu no menye niguo ire metro no magaga ati Nyahururu ni yao ni andu acio mamakagia rimwe ingo mendago kaga ndikona cia Nyahururu na Nyahururu ni Laikipia na barabara kugutire yajukanĩtie na kuwende ngi nakuria ndathire haria handu na hau ugu kwa muthuri muratako ndathiaga harambe baba wari murwaru ukoragia mwathani uguthiete gwika atia kabura kanini gucisia ugacisia mukagerwo na karagita kanyamwaka karagita no nginya mungigucwo na no nginya tondu rakimera riu we kurio riri ndungirara Nyandarua tiga mutakaya Nyandarua ikoragwo ithakarami-ini nona haria handu hothe herami Nyandarua ikoragwo ithaka muno warikia gucomoka rami iguru ri waingira mwena uyu ngitonyera kuria gwitagwo Matumaini na kuria kungi ri hindi iyo niguo ngiraga ukoria atiriri itwithamburuka atuiku tondu kundu guku gutihana tari central tondu riu ri kwarekererio nginya thitima kundu twathire reke ngwire
wakoraga nduma ndĩtere arire kĩbũbũĩ twene gwĩcagi kũndũ gũtarĩ gũkũ nĩ wona thitima kũraihu nĩ kũndũ nenda roti kũndũ kana thitima kũraihu Nyandarũa noguo tũrĩ twathiĩ tũkera mũndũ atuonie handũ agatwĩra ona nĩho thiĩte tũgathiĩ tũmũkuĩte agatwĩra atĩrĩrĩ kai ũguo njigai haha kanyita twĩke mũiga hau tũgĩciria atĩrĩrĩ egũtwĩra tũthiĩ na hau mbere tũingĩrĩre hau agĩtwĩra atĩrĩrĩ nona mwacoka thutha nona harĩa tũtigire kĩbaũ gĩthiĩ kĩrotete gũkũra gũkũ gũthiĩ kũna mũgũingĩrĩra rĩu hau mũthiĩ biũ mwambate mũgũtonya no ndacokeria Ngai ngatho Rogone ndũthitĩrĩgĩthiĩ gwĩre ona kwa Ndirangũ ũyũ Ndirangũ mũrata wakwa haha Memburĩ twĩ gwarĩ kũrĩa Matindiri ndĩ kũrĩa ndatwathire tũkĩenda kũrara gũthiĩ nĩ marareheirwo maĩ nĩ hingo marokire nĩ hingo marareheirwo mareheirwo maĩ nĩ Sicily yes Matindiri ĩni rĩu harĩa ha Monica agĩkorwo gwake gũtirĩ thitima-rĩ memerekagia gũkũ-rĩ koguo athiĩ gĩcagia gũragana kanyitĩra onaga na cora aumana na gũkũ thimũ iyũrĩtie mwaki nakuĩte nginya na power bank icio ciothe nacio akĩrandi na kũu nĩndĩ ndona kũndũ kwa magegania ta kũu no andũ a Nyandarũa-rĩ nĩ andũ magiria kũmatetera na njĩra ĩgwete magĩtiganĩrio by the way no niĩ njugaga atĩrĩrĩ is the choice of their leaders o nĩo macagũraga tondũ wa rĩrĩ ono hĩndĩ ĩrĩa twagĩire na thirikari ciĩtagwo cia kĩrĩa-rĩ cia ugatuzi-rĩ o nĩo mambire magĩcagũra Waithaka makĩona mwega mũndũ wa mbere macoka ningĩ marambĩka the mistake ya gũcagũra Kĩmemia tondũ ndionete handũ mateithĩtie ũguo mũno tondũ agĩkorwo nginya at this particular moment andũ no marakuona macera kuona macera ngo ya mathiko mũkamwĩkĩra bunda igũrũ indo ciao itirĩ iraumĩra bara aca Wende araigĩte kĩrĩa-rĩ no na ndiũĩ nĩngũthiĩ gũceka mĩmeraigire atĩrĩrĩ barabara ciothe kũu ciĩna rami andũ akĩrĩa marekĩra gambuti makĩingĩra mũgũnda peke yake atĩrĩrĩ we wauga atĩrĩrĩ haha rĩngĩ kũiguaga barabara cia kũrĩa gũtuĩkania kũrĩa main road kuma ta Girigiri gũthiĩ nginya kũrĩa Nyahururu icio ciĩ sawa angĩkorwo mũndũ ũcio ageraga kũu rĩu icio nĩ cia main icio nĩ cia thirikari nene na kuma Karaũrĩ ũgereire ĩno ĩngĩ ya Laneti ũkĩumĩrĩre na no nĩ acokire akiuga kaũndũ kega na nĩkangenirie augire atĩrĩrĩ o harĩa igaitinga rĩkũrũre rami-rĩ rĩkũrũre barabara-rĩ hau nĩho hauraga tu mbura yuraga hau ndagĩka ĩyo akarĩthambia akarĩtwara mwena ũngĩ gatu kau gagategerania nake gakaura hau andũ a Nyandarũa nĩ marĩ maigona nĩ twarĩire mbia ciao hingo matũigĩrĩire atĩ magĩtũigĩra igendo yarĩ mbunge ĩyo ya mbere ndiamenya kana ya mbere akarĩ ya mbere nĩ ĩno nĩ akĩrĩ ĩno kwarĩ gũthiũ atĩ mũcemanio maugĩte nĩ wathiĩ wa devolution nĩ magĩtwandĩka hau atĩ nĩ twarĩa mbia cia andũ a Nyandarũa atĩ ngiri igana nĩ atwendi na hatirĩ kĩndũ ithuĩ atĩ matũrĩhĩte na nginya matiatwĩtĩte ona matirĩ thoni matiatwĩtĩte mũgĩte ũrĩa mũndũ ngiri igana nĩ atwendi tũngĩangĩrĩire ona okorwo nĩ 20 marĩ eite egegwĩre Nyandarũa na ithe ti kwao ũrĩa nĩ kwa Samido ĩni kai aini agatutura makĩrĩa na kũu kana nĩkĩo aini acio mainaga ũguo nĩgetha maroneka nĩ magatoithia tondũ ũmwe baithe araigĩte araina atĩrĩrĩ we tiga ũguo we twanyuire njohi nawe ũgĩcoka ũkĩhana nĩ wona mũthuri kana nĩkĩo mainaga ũguo ũngĩ nake nĩ ona itagĩkorwo mũtwe mwega kwaga mũndũ ũrĩa ũinaga akaiguĩka no John Corona tondũ rĩu-rĩ acio mena rĩ Wanjira wa Karangatha nĩ wa kũu ĩni ona Karangatha ngwĩciria o Nyandarũa na ithuĩ twaigĩte atĩ uma na kĩrute na gũkũ nja tũthogorane maitho na kũhutia ndiragũrĩra nyũmba uma na ngĩgũrendia na gũkũ agĩcoka akiuga atĩ ona kũu ũrathiĩ Mbirisira ona kũu ũrathiĩ ũgũkora arũme kwanza ũrĩa wĩ harĩa kwanja ũrĩa ũrathua nĩwe warehete
atiriri andå ndirikane maugä te atä twarä te mbeca cia matwete mbia cia kaunti Nyandarua rä Nyandarua maraninire mĩaka 5 marũaga waiguaga anga majority leader mbuge ya kaunti speaker rorete mĩaka 5 matũire marũaga na ndiĩ kana no mathiaga kana wathire atĩa kũhingũra gũkũ gwoka borithi handũ ha MCA moke nĩ thigari ciũkaga ũtuĩkaga mbuge kahingũrwo Tuesday handũ ha MCA moke thigari igoka athiaga gũtinia athiaga igatherera na kũrenga Graida iria ikoragwo kũu na hĩndĩ ĩyo ciũkĩte na speaker tondũ nĩ mbara gatagatĩ ka speaker na mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa governor mbara ĩtarĩ yonekana maũndũ mangĩ andũ a Nyandarua nĩ mũkwenda mũrore mũno ona ihinda rĩrĩ mũgĩcagũrana kĩndũ kĩa mbere priority ya mbere ya kũndũ kũu nĩ thitima na kĩndũ gĩtagwo maĩ na kĩrĩa na barabara nĩgetha maciaro ma Nyandarua mahota kumĩra. Kata, let me tell you one thing. Gũtuĩke ũhoro wa production ire ũciarithania Nyandarua nĩyo kaunti ĩrĩa ĩciarithanagia mũno ũkĩringithania na kaunti iria ingĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na mũndũ wa Nyandarua by the way nowe ningĩ ũheagwo mbeca iria nini gwakinya nĩ kĩrĩa gwakinya nĩ ũhoro wa ũciarithania ũkĩringithania ũciarithania na mbeca iria iracoka koguo Nyandarua ĩna mbia nyingĩ mũno ĩheaga exchequer wanyita ona ũkĩringithania na kũndũ ta Lamu ũiguaga mũndũ ũcio araheo 17,000 wanyita mũndũ wa Nyandarua I think aheagwo anga 3,000 wa Nairobi nake anga 4,000 wanyita iria icokaga kaunti-inĩ kuma exchequer nĩ kuonania ndararepresentwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na nĩ kuonania atĩrĩrĩ arĩa maramũtetera rĩ matitũmũtetagĩra ũrĩa kwagĩrĩire nĩgetha rĩrĩ acokerio kĩrĩa gĩ gĩake ahote gwaka mabarabara ahote gwĩkĩra thitima ahote kũgĩa na project cia maĩ athondeke mathukuru ma ECD gatagatĩ ka maũndũ marĩa mangĩ mothe na athondeke kĩndũ gĩtagwo infrastructure njega ya health nwanyita andũ arĩa me kũu baithe niĩ tondũ angĩgwire mĩcemanio ya cabinet kũu ĩkagwo ũtukũ yako ya Nyandarua ĩni andũ hatha 2 nginya 11 ĩkagwo at night na nĩ amathiaga ũtukũ ndũkĩmenya no nĩ ĩkagwo nako niĩ kĩrĩa ndambire kũmaka mũno kwĩ mũndũ aiguire haha ũguo mũndũ ũgwĩtwo wa Kĩrumba haha Kĩaria rĩ ona ndiambĩte gũthoma magathĩti ngĩigua atĩ kaunti yao rĩ atĩ kwĩ mbia iracokire kwĩ mbeca ciacokire atĩ gĩtuĩka atĩ mwaka nĩ wathira bilioni 2 wĩra nĩ warutwo ũrĩa wothe ũrabataire kũrutwo na magĩcokia mbia cigĩcokio kũrĩa treasury magĩcokia mbia ĩyo nĩyo kaunti ya mbere ĩmagegania biũ na ngwĩciria andũ a Nyandarua nĩ megũbatara o mũndũ aite kamũcemanio aikare thĩ eurie atĩ tondũ nĩ twacoka ihinda rĩngĩ rĩa gĩthurano rĩ MC ũrĩa aracagũra rĩ nĩ mũmbara mwaka mĩaka 5 nĩ agũtũra arũaga koguo gũtirĩ mbeca igaikũrũka kũrĩa macinani tondũ matirĩ kĩndũ mahĩtũkagia tondũ wa mbara ici nĩtiguo matũra 5 years hatarĩ ũndũ ũngĩ marumanĩtie makarumania nginya mbara ya mwĩrĩ Nyandarua marũĩte by the way bara ya mwĩrĩ magaikanĩria ite ona kĩndaiguĩte nginya gũkwandĩkia mohoro makiuga atĩ matikahũranĩrio gatagatĩ-inĩ ona nĩ mahũrirwo gatagatĩ-inĩ o kau kuga maugire na magĩcoka makĩandũrwo kũu gatagatĩ-inĩ kau mwĩũrie o mũndũ wa Nyandarua mũikia wa kura wothe euria atĩrĩrĩ mĩaka 5 kĩrĩa erirĩirie agĩikia kura rĩ nĩ akĩonete ona to ũguo ihinda-inĩ ta rĩrĩ Nyandarua ĩgĩtuĩka no ĩrarĩrĩrio ũhoro wa mabarabara rĩ ihinda-inĩ ta rĩrĩ rĩrĩa twaragia ũhoro wa thirikari cia matũra ciĩna ũhoti wa gwĩka budgeting yacio ya kũgũra kĩndũ gĩtagwo grade na kũgũra kĩndũ unit ng'ima ya gũthondeka barabara na compactor na ndũ iria ingĩ ciothe igũragwo nginya water boza nĩtiguo na no mahetwo nginya wĩigĩrĩrĩki ũcio wa gwĩka budget ciao cia gũthondeka mabarabara matũra tondũ kĩndũ kĩa mbere ona kaba ũngĩtiga maũndũ marĩa mangĩ mothe Nyandarua wambe ũmonire mariumĩragia kĩ indo ciao cia mĩgũnda ũmonire mariumĩragia kĩrĩa kĩauma nĩgetha mũndũ ũcio kĩndũ gĩake kĩaumĩra gĩtige kũburũkwo haha gatagatĩ nĩ mburũka akarĩo agathira wambe ũmonire kũhota kwĩrehera na gũkũ tondũ kĩaumĩra rĩ kata mũndũ ũcio rĩ nĩ kũhota ona gwĩtwara thibitarĩ ona njegega gũkĩra kwa ngothi ka gwĩtagwo kwao ona njegega gũkĩra kuma twaragwo by the way kũrekana kũrĩa mũndũ athiaga tondũ wĩna mbia
Yes. Kindu kia mbere ni kwamba kumwikira mbeca muhuko na kumwikira mbeca muhuko ri ni horo wa gutigira barabara icio ni njega cia kuu kwao barabara ikoro cie sawa taru kana guko baithe tarake ndimera mongana gukiambu kana maingira Murang'a kana mundu aingira Murang'a wona nginya kabara kanini ate ni gokira ito mala mutha kataki exactly ate gutire kabara gataragereka thaa ici Murang'a nigetha riri uhote kumeria maciaro maku karia kaumire waru ciumire karati umire kabici umire kana kiria ngingi andu mendagia no ukarigo priority ya thirikari cia ya Nyandarua ikoragwo iki ona ndi tondu ndakigwa atiriri ati ndatigire korwo ni gugwako iganda cia guthondeka waru no ni makaga kiharo kia ndege ukorwo ndwathikire ndwaririkana we andu a Nyandarua haria magumu ni makaga kiharo kia ndege itoeka ni marikirie kianja-ini kogera kianja akainuka na ndege agithie thogono ia kaigwo magumu ni makaga kiharo kia ndege we atiriri murimi urimite heka ithatu cia waru urenda kumeria waru ciake uri kuonera ori ni mari na kioneki we ukaumeria waru ugatwara haria kihanda-ini kia ndege waru angu ugatwara Somalia mari na kioneki hata vision icio ciitagwo misplaced priorities. I'm telling you thaa ici muikari wa Nyandarua uramwakira kiharo kia ndege giki atia reke ngũrie atiriri mahinda-ini maya ri mutumia urohoka mwana ri niagirwo kuherwo mwana barabara kuria Nyandarua mahinda-ini maya ati ndangikinya tondu ngari ndingithii niagirwo kuigirwo itinga iguru reke turanie atiriri as we are speaking murwaru egũkuona macera ati ngari ndingimumeria bara hakuna haya reke turanie kiuria kingi mundu mwathie mathiko ati na haria ngari itagwo hasi ya muiga ndingithie haria nginya hakuhi na irima-ini kana hakuhi na mucii tondu uria barabara ihana kai kundu kuu gukoragwo kuhana atia na tiatene tiri ati waku ukiri wari umbari tiganite na tiri wa kundu kungi ati ucio nduri mwikaga nduri no wikorwo tiri tukihanaine kaga imecamanio tukutu athie na thina na bara muthio na mbere mucagure andu ta acio muracagurite jokers iratutuirie tie to entertained miaka itano turaturaga twetagirira news cia kuma na Nyandarua Jimmy akuga atia ona ugakimurayo kamwe utari no ndu na kuu we omothe kai celebrate ala ithio Jimmy reke we ka utari no ndu tutumire kaundu ona ukorwo ni gagwithondekera to entertainment garol akuria gwitagwo Nyandarua no nginya andu maikare thi by the way andu mecirie uhoro wa priorities na thaa ici ti uhoro wa ciama thaa ici ti uhoro wa kana propaganda kana gwitagwo kibendera ufata upepo thaa ici ni uhoro wa we uikare thi we urie tondu nginya hau Ngai agukinyitie ati nurahota kurimira ciana ciaku na guciethera no gakorwo ringi ni uragiika muno no gatangika muno na kwina maundu kana kwi maundu thirikari ingikuhuthiria oyo ya account ikuhuthirie nigetha riri kuria ciringi yaku irathie kiuragira ri uhote kumihonokia ambiriria ru kwiuria ciuria icio wiurie tiri magite gugwikira uguo niki waru yaku iragurwo raithi uguo niki we karati yaku iragurwo raithi uguo niki kabici yaku iragurwo raithi uguo niki ati ona ndungirithia ng'ombe ni urairia riragurwo raithi miene yo it's so bad by the way na area turaga ya mbura kuraga ona matake na resource njega teo ya mbura na ungira kundu kuu area cia ona mai makinyua guku Nairobi no maratuhe mai no gukora gwe kundu by the way gutari mai mai matheru ma kunywa micini ne andu ni mekubatara muke na mutongoria ona inyu muraigua atiriri maundu maria araria na policy ciake ri na agenda yake ri na sera iria rendia ri ni irarizonete na kiria murenda ti ho na kugambanira mekiro riguru kaiga ati ucio niwe kwanja mundu rangenirie muno wetagwo Peter Munya ni gatagate ka maundu maria ndiraiguire Peter Munya anaria araugire kigo kirari kia bata muno araugire atiriri ona tungimuitirira mbia tumuitirire mbeca no mutokite na kindu gitagwo njira ya go solve mathina maria mwinamo mbeca icio no cia tuhu niguo tondu you have to come na maundu maria tugaga ati homegrown solutions ciuke na ciambie kugwa riu matura-ini kihoro wa kurora ati na guthie China ati benchmarking ya guthie Rwanda ngagwika atia tondu andu acio niguo maturaga cio twitaga MCA maratura nyamũ thabari ciitagwo benchmarking na ati mathie ga benchmarking ya gaku na no mbia cia muingi mathie kuria maundu maya ni mekwenda riu tugie na kindu gitagwo homegrown solutions tutagutinde tugithie kurora taita taveta mareka atia tutagutinde tondu anja cia mathina maitu ni ithuĩ twinamo na nikio itagwo thirikari ya matura exactly no mwathie gucagura mundu na ko mundu utaramu understand mundu utaramenya mundu utaraira wa mathina manyu na ho ici cietagwo cia siasa ukurira hau gatagati-ini ona ndeke twari andu aitwa Nyandarua mugwika uguo mwikaga ona rita rimwe hota gwikora mugika uguo mwikaga
Mucoka wekai ndetigo wekai tikiura lagiro muno tagucokera koguo mucoke tutinde tukimuona haha muguko mohoro-ini TV-ini na mohoro-ini na kindu gitagwo social media na kuria kungi andu mathiete mathiko kundu makahura mbica kuria matigire mwiri uigirwo riri ti hinda by the way ritagwo ria ciama riri ndi hinda ria turaria uhoro wa kindu gitagwo ugatuzi thirikari cia matura-ini ti uhoro wa ciama no ucio ungihota gutwarithia itura rianyu na mbere ucio niwe turaria uhoro wake ti uhoro wa kiama ti uhoro wa mbia turaria uhoro wa mundu wina brains jiganu cia kumutongoria amukinye haria mwendaga no agiko mungera kurumirira okiria ri o kaundu kau ri kana ona ningi ona gukirora riri track record ya mundu ucio murenda gwikira kiti-ini it's very important very important ati mahinda-ini tamaya ati andu ni marakuona macera maria arwaru mahinda-ini tamaya ati waru ndungiumira mahinda-ini tamaya urari manakirio guteithia ni broker ai abana tari waru na irofi ungiuria uruma 11 mwana ciringi 900 ungithie Nyandarua ngonia ire korogwo yohetwo maita ngonia 3 ona tigo gugithie kugurira kwa mundu ri akwiraga atiriri ndo ici igiri ni ciaku cia guthie kurora kana ici ingi gukwenderia ni njaga na wagura ngonia 10 gakongerera 5 kongerera ngonia ingi 5 ni tondu ni arona waru cia tigwo nacio guti undu agwika nacio it's so sad by the way kwenda mundu by the way especially kundu ta Nyandarua ri wamenya uzalishaji uri ukoragwo wi kuu ri no uri ukoragwo wi tops ai no gakiro kauga ehe ni mekwenda riri haria heta gucoka baranginyo mumenye na ndikuyuria atiri no wina interest yaku we no wina interest nani akona interest na let me tell you one thing ndio maka understand thirikari cia matura ni kuga atia thirikari ya matura ti kuga murore kure iguru by the way ni ara mugatwara ku acio nio maka muri present na mbeca kigina kigayagwo kuringana na mahitaji tondu kigina kigayagwo tari uko ni ta kundu gwitagwo guturukana magagirwo kigina kiao kia buki yao inyue mukagairwo kianyu no mugiya mundu wina mabataro na uramenya thina wanyu uria hasari ucio niguo angiamba gutreat atengeneze hiyo tondu nikio ni thirikari ya county ya Nyandarua thirikari ya kaunti ya Kenya ni kaunti ya Nyandarua koguo mundu ngihota kurora mabataro ma inyue mundu muikari wothe wa Nyandarua ona inyue mwina kura andu a Nyandarua sawa sawa nyambe ndonye kuria thoko-ini